Now I want to invite the leadership first. Committee ya BBI itongoretio ni Junet Mohamed yugete ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte gũgũkorwo na timu ikũmi iria cihetwo wĩra wa gũtuĩkania matũũra mothe bũrũri-inĩ nĩguo kũhũra kambĩini cia kũiguithia mũingĩ ũgunĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa riboti ĩno. We will embark on a vigorous campaign. Yeah? When I say vigorous campaign, I mean vigorous campaign. In 2 weeks' time or 3 weeks' time, when Parliament passes the bill, we expect IEBC to give us a date for the referendum. Wikinyiria hwaini wa mũthenya wetatũ, kaunti 41 nĩcihĩtũkĩtie riboti ĩno gũkũ gatutuka mbunge kuma icigo cia Mount Kenya makiuga mũrurumo ũyũ wonanĩtie atĩ a Kenya nĩmanyoteire mogarũrũku marĩa marathugundwo. Kũrĩ ciaca ingĩ andũ marenda tũhũre, reke tũhũre ciaca cia kũrehe resources kũrĩa macinani. Angĩkorwo Laikipia nĩgũkorwo ĩkĩongererwo bilioni ingĩ igĩrĩ, mũndũ mũikari mwega wa Laikipia wĩna meciria mega rĩ, angiuga atĩ arenda kũnengerwo wheelbarrow mũimwo bilioni igĩrĩ cia gũthiĩ na mbere na maendeleo. Nĩ kuonania atĩ andũ nĩmaranyoteire ũgarũrũku ũyũ ũrehetwo nĩ president, na nĩmaronania atĩ he siasa na andũ gũikara thĩ magatua nĩkĩ kĩrĩa kĩama. Rĩu abunge aya marauga matiratanya riboti ĩno gũtũngwo nĩ ũregani mbunge-inĩ ya Senate na ya bũrũri makiuga ũyũ nĩ ũhotani ũrĩa ũgarũrĩte ũteti wa atĩ President Uhuru Kenyatta ndarĩ na mĩri gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Arĩa maratũraga mathiũrũrũkagia maheni, arĩa maratũraga mathiũrũrũkaga matũra mao, arĩa othe maratũraga makiugaga atĩ president ndarĩ na uge munene gitaru muthenya waira ni maronire mandiko mandikitwo ruthingo-ini. Thank you for proving that His Excellency the President is still the political leader of Mount Kenya region as much as he is the President of the Republic of Kenya. Na ni twa thi na mbere twa thi bunge na guo thi na mbere na twa coka kuria kuria andu na guo ga thi na mbere niguo twikinye mweri wa June tukorwo twina document njeru na twikinya githurano-ini andu makorwo makimenya turathi guthurana kuligana katiba jeru. Kaunti sheshe ikuhe kuhitukia direct yeno, Neturukana, Kericho na Wajia. Girifotera, Inoro TV, Getuwa Karo, Kenyugo, Mwaura.